Ngwatanĩro ya arigitani KMPDU gwetia gĩikaro kĩa hi na hi mũthenya wa rũciũ thutha wa arigitani na kũhurũka kumana na mũrimũ wa COVID-19 ihinda rĩa mathaa 24 na kũrehe wagagu rũhonge-inĩ rũu. Unless otherwise directed by my appointing authority, I shall continue to perform all my duties and responsibilities. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha gũkinyĩrĩria gũthiĩ na mbere na kũramata aruti wĩra ministry-inĩ yake ona thengia wa kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ kũmũcerehũra mahinya macio mũthenya wa ira. Andũ atano gũikio ngono magĩkuruhanio na bangi ya mamilioni ma mbeca ĩrĩa ĩranyitirwo nĩ rũhonge rwa DCI. Mbeca iria cirecirĩrio kũhũthĩka kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya itoi cia wĩkinaĩ. Na tũrĩ na riboti ya Gladys Chesire ũrĩa nĩ mũrigitani akoretwo agĩtambũrwo na njĩra nene kumana na wĩrutĩri wake wa gũtungatĩra arwaru a mũrimũ wa cukari na ikuru. Kuririkanie muthenya uyu thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro we ũkoragwo o ũkĩnyandĩkĩra ũratwĩrorera wĩ kona ĩrĩkũ ya bũrũri wa Kenya. Nĩ njũĩ rĩu nĩ tũingĩrĩte nyũmba nĩ ũndũ wa mathaa ma curfew kũrĩa gwa Facebook nĩ ya Kameme TV Kenya ya Gichimu Joseph ũndũ ũmwe na gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph wana na kũrĩa gwa 21182 namba itũ ya Ethemethi. Njĩtagwo Kuria wa Gichimu tũgũkorwo tũgĩteithania na Wangui Mware wa Mwangi ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ arigitani ana nĩ makuĩte na ũũ nĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mathiru na kũrehe wagagu wĩgiĩ nĩ atĩ arigitani maragitĩrwo kumana na kĩng'ũki gĩkĩ. Ndũmĩrĩri ĩno erekereirio o rĩrĩ nake ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Mombatha akuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na ahurũkio kaburi-inĩ ka mũingĩ kaunti-inĩ ya Mombatha torĩa Kimani wa Ngũnjiri aratwambĩrĩria. Marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ maronekana gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria na njĩra nene na rũhonge rwa ũrigitani rũtitigĩtwo na thutha hoka nĩ kũhutio nĩ marũrũ maya amu kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ngwatanĩro ya arigitani KMPDU. Arigitani ana nĩ mahurũkĩte kumana na mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mathiru. Gũkua kwa anaya gũkĩrehe wagagu rũhonge-inĩ rũrũ wĩgiĩ ũrĩa magitĩrĩtwo rĩrĩa marang'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ, kuona harĩ ithabu rĩa andũ arĩa makuĩte kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire bũrũri-inĩ mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, arigitani 25 marĩ ithabu-inĩ rĩu. Arĩa marakuire nĩ Dr. Emara Ashraf, Dr. Hudson Alumera, Dr. Jacqueline Njoroge na Dr. Faith Kajiro. Na rĩu ngwatanĩro ya KMPDU kũgerera mwandĩki mũnene wayo Chibanzi Mwachonda ĩgĩtana gĩikaro kĩa hi na hi gĩa kanjũ nene ngwatanĩro-inĩ ĩno mũthenya wa rũciũ nĩguo kwarĩrĩria kĩng'ũki gĩkĩ na wĩra wa arigitani. Nakuo kaunti-inĩ ya Kakamega, Dr. Daniel Lushula ũrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka kumana na mũrimũ ũyũ hau gabere nĩ athikirwo kwao mũciĩ. Madaktari ambao tumepoteza kwa sasa hivi wote ni madaktari ambao tunaita specialists. Kaunti hii ya Kakamega umepoteza specialists watatu. Wa kwanza alikuwa Dr. Doreen Adisa Lugaliki, tulimzika mwezi Julai Lugare. Hamwe na ũguo Mwachonda nĩ athingatĩte arigitani matigetĩkĩre kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ makĩng'ethanĩra na COVID-19. Kiona mtu yeyote ameweka barakoa kwenye ndevu ama kwenye kidevu na mdomo na pua iko nje, mwambie vaa barakoa. Vaa barakoa na usinisongelee kama hujavaa hiyo barakoa. Kaunti-inĩ ya Mombasa ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM mwena ũyũ Mohamed Hatimi nĩ athikirwo thutha wa kũhurũka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ atoretio nĩ marũrũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19.
Na agicakaya gikuo giake gavana wa kaunti no Hassan Joho ni oriti muingi guthii na mbere na guthingata mawatho na mitaratara ya kunyihia gutherema kwa murimu uyu. COVID is a reality. Take it from me. COVID is a reality. Ithabu ria andu aria marakua kumana na murimu uyu rikoretwo rikiongerereka na njira ya kumakania, na umuthi andu angi 21 ni makuire, na gukinyeria ithabu ria aria othe makuite gukorwo ari 1249 guku andu angi 1080 magikirwo mukonde gukorwo manyitetwo ni murimu uyu ihinda-ini ria mathaa 24, na gukinyeria ithabu ria arwaru othe 69,273. Ndumiriri ya ministry ya ugima wa muingi yonanitie ati andu angi 1,185 nio mari mathibitari-ini matiganite makirigitwo, guku 58 mari ICU. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri. Kegwire murimu uyu wikuo mwirori wa Kameme TV, kuguo riria ndirakuririkania thiku ciothe gwithamba moko, wikira mathiki na undu umwe na kwaga guthie kundu kuri na andu aingi, umenye ati murimu uyu wikuo. Marigitari ni wona ni mambiriirie kuhutio, angikorwo marigitari ni mambia kuhutio we warwara ugukora u thibitari. Tugithie na mbere, Minister wa Githomo Professor George Magoha augite ati no eguthie na mbere na kuruta wira uria ehokeirwo wa gutigirira ati gutiri undu ono murarugama thiini wa ministry ino ona thutha wa kamiti yo tungata wa muingi kumutunya mahinya makora mataruti wira thiini wa ministry ino. Magoha augite ati gutiri mundu utahitagia no ndegucoka na thutha gukinyanerio tungata uria ehokeirwo gutigirira ati ministry ino ni ehanda wega. Minister wa Githomo George Magoha augite ndarahahurwo ni inegene riria rikoretwo rigithie na mbere thiku nini hituku, inegene riria riumanite na miario yake agitetia afitha umwe wa githomo kaunti-ini ya Uasin Gishu. Kumana na gicanjama giki, muthenya wa ira kamiti ya utungata wa muingi ni iratunyire Magoha mahinya makora mataruti a wira ministry-ini ino, no na kuhanora uguo augite no eguthie na mbere kuruta wira wake. And I want to state very clearly, for the avoidance of doubt, that unless otherwise directed by my appointing authority, I shall continue to perform all my duties and responsibilities with a zeal and commitment, and to ensure that all officers in the Ministry of Education perform their duties for the benefit of the Kenyan child, parents, and all education stakeholders. Magoha ni ateteire murutire wake wa wira, akiuga kuma riria oire wabici ni ahotete kurunga mirutire ya wira ya maafitha ruhonge-ini ruru, akigweta mutugo wa arutani gutira wira riu ni wahukire. I spearheaded the installation of CCTV and biometric devices in all entry and exit points. Though it was initially resisted, but within a span of 6 months, cases of absenteeism had reduced to almost zero. Oho akiuga ni ageretie o uria angihota kuhurana na ungumania na gutigirira kuri na wigiririki wa kigina ministry-ini ino kuhitukira kamiti ya mwanya iria koretwe kimurika uhuthiri wa kigina. Key example among others of significance is the task force finding in the primary school sector, where our due diligence identified an inflation of numbers from 8.47 million learners to 9 million learners. The shortfall of Kenya shilling 529,997 learners has led to the saving of Kenya shilling 752,594,740 annually. Ona kuhanora uguo akiuga angikorwo makinya maria tashukitie kurehe ugaruruku ministry-ini ino ni meguciara matunda, no muhaka gukorwo na nditi ta iria cimugumeire ihinda riri. While I do concede that I am not perfect
in the process of reforms of the magnitude required to improve the service delivery in the education sector in this country, I also recognize that this process is definitely bound to generate resistance if tangible results are to be achieved, and such results must be measurable results. Ekwaragia o hindi ya guthurima uheani wa itena metha cia arutwo thukuru-ini itiganite guku Nairobi, akiuga thirikari ni itanyitwo kuheana itena metha itanyihiire 600,000 kuri makiria ya thukuru 10,000 cia muthingi na sekondari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Tukitukana na ciĩgiĩ gĩthomo, maabitha a borithi ya DCI rĩu nĩ maikĩtie ngono bangi ya mamilioni ma mbeca barabara-inĩ ya Moyale gũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nao nĩ thutha wa kwamũkĩra riboti ĩgiĩ rori igĩrĩ na iria ihũthĩkĩte gũkorwo cigĩkuĩte bangi ĩno. Kũringana na maabitha a kũhũrana na ndawa cia kũrebia a DCI, wendia wa ndawa ici gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũkoretwo ũkĩhũthĩka kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ ningĩ makĩhũthĩra kana magĩthiĩ na mbere nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo 5 a ndawa ici arĩa matanyĩtwo gũgakorwo magĩthitangwo kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte. Mwandĩki witũ Mohoro wa Gunya ũrĩ na ndeto ĩno. Mathaini ma mĩaraho ya tarĩki 14 mweri wa 11 mwaka-inĩ ũyũ, na maabitha borithi ya DCI rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia mahana gaturu hĩndĩ ya mahada makĩgeria gũtheraria mũbango wa gĩkundi kĩa wĩkinaĩ ya wendia wa ndawa cia kũrebia thutha wa kũmarĩra mũtego na kũmahithũkia marĩ barabara-inĩ. Mũbango wa wĩkinaĩ ya kũrũga mĩtego ya borithi barabara-inĩ ona kũrĩ ũguo nĩ ĩraringĩra ihiga thutha wa gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha DCI ya kũhũrana na wendia wa ndawa cia kũrebia kũmaikia ngono marĩ barabara-inĩ ya Moyale gũthiĩ Nairobi, na mũno makĩria kũhithũkia bangi ĩno na ĩrĩa ĩrahithĩtwo mambarita-inĩ ma rori ici. The criminals who have been undertaking this illegal activity have been using various models of concealment which range from use of water bowsers, fuel tankers, stuffing of drugs in fuel tankers, dashboards, spare wheels, and most recently, creating additional compartments in lorries and other vehicles where the drugs have found to be stashed. Mutumia ũyũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo arĩ mwene ngari icio nake ndanahonoka mũtego ũyũ wa maabitha DCI, kũrĩa aikĩtio ngono hamwe na ndereba na makanga na ngari ici rĩu metereirio gũkinyio igoti-inĩ kũhingũrĩrwo thitango. The Isiolo-Moyale route has however become a major transportation route, but our Hawkeye agencies have put in place stringent measures that have led to interception of bang worth millions of shillings in the last 1 month. Kũringana na gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha DCI gĩa kũhũrana na ndawa cia kũrebia, mahithũkĩtie bangi ĩno kiumia kĩmwe tu thutha wa kũhithũkia ĩngĩ ya kiro 166 na ĩrĩa yarĩ ya mũigana wa ciringi milioni 5 mbeca iria makuruhanĩtie na gũkorwo ikĩhũthĩka kũrũgamĩrĩra ciĩko cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ. Investigations have revealed that the proceeds of this illegal business have a direct link with funding of terror activities within this region. Previously, piracy used to be a major source of funds for terror groups, and since it was dismantled, they have turned to drug trafficking to fund their illegal activities. Ekwĩrwo ya 5 matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte kũhingũrĩrwo thitango, gũkũ maabitha ya DCI mehĩtĩte kwaga gũcoka na thutha harĩ mbara ya kũhukia ciĩko cia wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Riboti ĩyo ya Mohoro wa Gunya, mũrori wa Kameme TV nĩyo ndĩrenda twambe tũthiĩ nayo harĩa Buroti, twambe tũthũkũme kĩndũ, no tũtigũthiĩ ihinda iraya tondũ nĩ ngũkorwo ngĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene. Thiĩ na mbere na kũnjĩra ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya. Njĩra citũ ciothe kuma Facebook, Twitter na gwa 21182 nĩ hingũre. Twambe tũikĩrie hanini. Shinda 6,000. Nimeshinda 90,000. 51,000. 54K. Nikashinda 60K. Nikula 75,000.
Washindi wetu mabadiliko yapatikana nyumbani mwao kwa hisani ya Tatua. Nitajaribu vile nitaanza kujenga. Pesa kununua ng'ombe, pata sikuwa na nyumba. Sana kanunua mbao, kujenga. I know my children will join from one without any problem. Nataka kuwekea bibi yangu biashara. Panga kuongeza ukulima wangu. Rahisi. Just like 1, 2, 3. So, watu wacheze. You never know. Mtu acheze na mpango. Tatua tatu inakupea maneno straight. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati ma gikiro kia iguru, mabati ma gutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara. Estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia Profile Mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Madam Rizwa Nyoike kuma thukuru wa Nibs Technical College kuringana na uge waku muingi githomo-ini na muno riu thukuru uyu urakongwira miaka 20 murutwo akiingira college ni makinya mari kwa kinyukithagio na hihi kugacira kwa murutwo githomo-ini gia college kuringanaga na ki kiu ni kiria kiega muno tondu ucio ni ndu wina bata muno thiini wa githomo kia murutwo o wothe kana kia mwana o wothe nigetha arikie course yake na akenerere graduation yake na aciari makenerere. Koguo ni tukoragwo tubangite ati tukera murutwo oka githomo oka guthoma na no muhaka tukorwo twina mawatho maria maigitwo magutuma murutwo ucio nake ahote gukinya kiroto giake kihote kuiganira. Na ni twendaga muno murutwo wothe mwega na murutwo wothe bitikite guthoma ri ni twendaga matigae gutira irathi na ni moyo uguo. Absenteeism ni koragwo iri kindu kiuru muno thiini wa Nibs Technical College tiga orira mundu ena gitumi kiigani. Namba igiri twendaga murutwo o wothe akahotaga gu keep time ndogokage thukuru orira wenda kana rira waigua ni wathirwo ni toro ni tondu riro kandikwo wira uguo gutigakorwo kuhana ona hanini wira ugathiaga na mathaa ma mukwandiki. Oho ni twendaga murutwo akamenya ati ari guku mabuku mariho, facilities cieho, maundu mothe meho na kire gitumaga tu succeed ni tondu turutanagia wira na aciari. Muciari tungiona mwana waku hihi ni arakorwo atakurumirira wega ri ni twitaga muciari agoka tukaraniria nigetha tuteithanie. Nie no njuge ati ona muciari ni atuteithitie muno. Ni ndimwiraga kaingi muri aciari mugokaga college ona kana ciana iria cia university kurora maikaire atia kera gukiendaga kumenya uria murutwo ucio ikaire ndagakorwo hena muri haga school fees mukamunengera agathia geka maundu make. Koguo turumirire nake murutwo amenye atiriri kaka ni kahinda kanini miaka 2 miaka 3 athondeke muturire wake wothe wakinya riria agakura kinya riria kagĩa na muciĩ wake agie na ciana ciake agie na maundu make. Maundu macio tumaheaga ni mara magathi ma apply na kuja na ni nyendaga kurumirira uguo na ngenda ciari na arutani tunyitane uguo tuthomithie ciana ici itu nigetha nacio ikahana toguo ithu tuhana na uguo arutani akwa mahana. Thengio nĩ tũgacokereria gũkũ gwa Television ya Kameme TV ngĩhoka no ũratwarana hamwe na ithuĩ na nĩ ngatho tondũ ndĩrona nĩ ũranyandĩkĩra ũkĩnjĩraga kũrĩ ũrĩ tũthome ndũmĩrĩri igĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Impreza Tabs kuma Kĩrĩnyaga, thengio Jesse Shege kuma bypass ya Rwai, oro ũndũ ũmwe na Ngugi Nancy
we kuria Qatar urajira ni urerorera icio ni cia Facebook thie na mbere na kunyandikira ukinjiraga waini wa umuthi we mwena uriku tuthie na mbere na mohoro maitu kanjo nene ya ndundu ya athuri kuma ndurire ciothe guku bururi-ini riu ni uritie muingi na atongoria othe uthingatithia thayo bururi-ini makiria mahinda maya kuri na uteti wa BBI uthiite na mbere na kuguciriria maoni matiganite kuma kuri ikundi ngurani cia atongoria kuringana na muikariri giti wa kanjo ino uria wikaine ta Captain Kung'o Muigai mundu o wothe ari na kihoto gia gukorwo na murugamo wake wa kiuteti wegie riboti ino ya BBI no wa bata muno ni kuheana mirugamo ino hatari guthararia thayo wa bururi kana BBI ni gucenjio kana ndi gucenjio kana ni gwikirwo maundu kana ndi gwikirwo maundu ucio ti uhoro wa thu ithuĩ turoiga atiriri aria maroiga ecenjio na aria maroiga ndi gucenjio maigetha thayo na matikagayukania andu a Kenya matikamagayukanie na njira cia ukabira kana njira cia dini kana njira o yothe mundu ahunjie ogo ni BBI ri ogo we ndurenda ecenjio ri nduthie uge gitumi thie wire andu ino ndi gucenjio tondu ndaiguire mheshimiwa Raila akiuga ndi gucenjio tondu hatire na ihinda na andu ni mari na ihinda ria gwika atia aya nao maroiga ecenjio ri mogie ehe ithuĩ turona ni muraiguire kinya caci ya Catholic ni iraririe turenda ecenjio tondu tutikwe ithuĩ tutire kuu turi athuri ithuĩ turaiga o mwena uri uri uige thayo na uige urumwe no andu a Kenya undu ngitugaga ogo ni BBI muraririria tigai kuingiria maritwa mandu tigai guikaniria ciugo tondu no harehaga thina na ni turitie atongoria ni muronire turari kuona atongoria othe ucio uguo niguo turameraga kamura we ni wikagiria ng'ania ciugo tiga gucoka kumuikiria ciugo tondu waikiria mundu ciugo ri arumiriri yake ri ithona matigwe gucokeria riu thi hathi yake gia ngui koguo ithuĩ turi athuri turoiga BBI yariririo o riri ariririo o ri andu marenda kuga ni muige no muige na thayo na matikarehe uhoro wa uhasama kugia andu a Kenya kugayania andu a Kenya tondu kihitaitano kia hauro no kirathie na mbere thiini wa ceceni ciothe cia kambuni ino ya Media Max na kuria muthenya wa umuthi ahotani atatu ni matugirwo na o mundu fikifiki yake thiini wa kihitaitano giki Anthony Maina Kibaki kuma guku Nairobi, Titus Kanyinge kuma kaunti ya Kiambu na Margaret wa Gichimu nio matugirwo na o mundu fikifiki yake thiini wa tabarira ya njanjo ya muturire iria gukinyagira o muthenya wa Jumamothi Kameme TV na Kameme FM. Umuthi ari muthenya wa Saturday tukariganirwo niguo tukoragwo twina thoko iria nene itako haulo thorogia haulo can you go riu muthenya wa umuthi ni hari andu maraingirire thiini wa thoko na ange maingira umuthi riu aya ni aria maingirite muthenya wa Saturday na o mundu akigurira nduthi na ningwenda twambirie na muthuri uyu muthuri we mwega muno mukwega witagwo Kanyinge wa Gaceru kuma ku kuma Juja utawira uriku koragwo ndi driver wa City Hopper yes na waingirire thoko na ngigurira nduthi na ndamigurite na 1,334 niyo ya ndio bidi ya kwenda ndekirire gikira kibao gwenda kumera reke thoko ino ni ama na andu matige gukua ngoro andu mabidi maigire thoko matume kibao matume uhoro nwama kuruta wira uri kona nduthi no ndikuaga nayo ni koragwo hojuja ndikuaga nayo onake muthuri ungi murata witu muthuri we mwega ndi mwega muno uhoro waku mwega muno witagwo u yitagwo Anton Maina Kibaki kuma mwena uriku jikara pipeline no witu ni nyahu mwena wa nyahu no ti Kibaki uria njui hihi alright thagwo Maina wa Kibaki na Kibaki uria tuwe muno na uyu nake neingirite na waitura ria kura gundu gugwitwa Nyahururu na keneingirite thoko ya haulo riu tarora maundu maria riu maramukora tha ici ni safisi ya TVS riu waikirire bidi iriku ndekirire 861 gituma gibao kiingira thoko na ndiraki thimu ni we wekirumiririe thimu ni we the same day
Ndaiguire wega muno. Maitũ we mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega piũ. Wĩtagwo ũ? Margaret wa Njikũ. Kuma mwena ũrĩkũ? Kuma mwena wa mĩtĩ mĩingĩ na mwena wa mĩtĩ mĩingĩ na Ikuru. Rĩu kandena mwena yo nũ? Mũthuri wakwa Mutu yangu. Nĩguo Mutu ya mama. Ũhoro waku? Kwega mũno. Tukitigana na icio onawe no ukorwo wi muhotani wa nduthi na fikifiki iyo ĩrĩa ĩrakiheanwo thĩinĩ wa gĩũthi kĩa haũrũ kĩrĩa gĩthiaga na mbere gũkũ gwa ceceni citiganĩte cia kambuni ĩno ya Media Max. Kuma hau tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na kũrĩa arigitani arĩa makoretwo magĩtungata arwaru a mũrimũ wa cukari nĩ makoretwo magĩtambũrwo harĩ wĩrutĩri wao mũnene mũno rĩrĩ thĩ yothe mũthenya wa ũmũthĩ ĩkũririkanaga mũthĩ wa arwaru a mũrimũ wa cukari. Chesire nĩ ũmwe wa arigitani aya kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩ akoretwo agĩtambũrwo mũno na njĩra nene harĩ wĩrutĩri wake thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Mũrimũ wa cukari nĩ ũmwe wa mĩrimũ ya kĩmerera ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mũingĩ. Mũrimũ ũrĩa hau gabere wonekaga ũkĩgũmĩra andũ akũrũ rĩu ũkoretwo wongererekete nginyagia kũrĩ ciana nyinyi na gũcũngĩrĩria kũgacĩrithio kwa njĩra cia kũrigita na kũramata arwaru a mũrimũ ũyũ. Gladys Chesire ni nathi thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 wadi-inĩ ya arwaru a mũrimũ wa cukari. Nimefanya hii clinic kwa zaidi ya miaka 10 trying to create awareness on diabetic education and treatment of kids type 1 children living with diabetes and both the type 2. Chesire ni umwe wa manathi arĩa mehokeirwo nĩ thibitarĩ wa Naikuru harĩ kwanjĩrĩria wodi ya arwaru a mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ kuongerereka kwa mũingĩ ũrĩa wokaga thibitarĩ-inĩ ũyũ kũrigitwo mũrimũ wa cukari. 2019 peke yake tuliona 10,000 patients. Averagely tunaona per month tunaona around 890 per month. Kuna watoto type 1 sasa tuko na 250. Na rĩrĩ thĩ ng'ima ĩrakũngũĩra mũthĩ wa cukari na njĩra ya gũkũrana wĩra wa nathi harĩ ũtungata wa arwaru a mũrimũ ũyũ. Chesire nĩ aratarĩria mamwe wa mawĩra marĩa nathi wadi-inĩ ya mũrimũ wa cukari arutaga. Huwa tunapima sukari, tunapima kilo, tunapima waist circumference, tunapima pressure. Tuko na topics tumeweka kama ni kuchunga kuvaa viatu vizuri kwa sababu ya wound care, tunaangalia wasishikwe na vidonda, kama ni dawa, regular how to take care of your drugs, storage. Tunawafundisha tena juu ya importance ya kukuja clinic. Nĩ wĩra arauga akoretwo akĩũruta na ngoro ĩmwe, gĩkeno gĩake kĩrĩ ndũgũ yake na arwaru, o ũndũ ũmwe na rĩrĩa kuona mũrwaru agĩa na ũhoti wa kũramata ikĩro cia cukari wake. When I see my patients telling me thank you for this good service, and I say God thank you. Hata kama nimechoka, I feel so nice because somebody somewhere has recognized me. The relationship you have with the patients inakuja kama mnakuwa kama familia. Kama watoto wenye wako na ugonjwa wa kisukari, you see them growing kutoka walikuwa na shida, they keep on, wana reduce admissions, hakuna kulazwa kila saa kwa sababu sukari, kwa sababu mwafundisha. Nĩ kumana na ũtungata wake kũrĩ arwaru wa cukari, Chesire acagũrĩtwo ta ũmwe wa manathi atano ngũthi bũrũri-inĩ harĩ ũtungata kũrĩ arwaru wa mũrimũ ũyũ, kũrĩa agathĩrĩirie wĩra wa manathi mathibitarĩ-inĩ. I'm humbled. And I think it's, I just love working with diabetic patients. Nurses are the backbone of the hospital. Without the nurses, I don't think the hospital can run. We really feel nice when you work compassionately, humility, and those are some of the things. At the end of the day, you see a patient coming to tell you, thank you so much, I'm healed. That is all that we need. Na kuona arwaru a mũrimũ wa cukari nĩ amwe wa arĩa makoretwo marĩ ũgwati-inĩ wa kũhotwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Chesire arĩ na ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ o. Your sugar should be below, it should be between 3.5 to 7.8. Avoid social gathering. Osha mikono, sanitize, take your drugs. Na usikose kumeza dawa yao. Si lazima ukuwe mgonjwa ndio uende upime sukari, pressure. At least ikuwe self responsibility ya kila mtu, unafanya medical check up hata kama ni once a year.
ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Riboti ya wa ng'ombe wa Maina mweroreri niwe gũkorwo gĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa kũhurũka gũkũ gwa Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro ngĩhoka no ũranyandĩkĩra kũrĩa gwa Facebook, gwa Twitter na gwa 21182 wĩ mwena ũrĩkũ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twambe tũikĩrie acoka ihinda rĩtarĩ kũnene. Changamka leo, changamka cheza loto, leo ni leo, changamka cheza loto. Ndeigua ngenete muno kuigua mũrũ wa maitũ nĩ acindĩte milioni 1. Wa mbere niĩ nĩ ndamũraga ngoro, ndamwĩra icio mbeca ndũnathiĩ ngagũre gacukari. Roto nĩ amaheni ĩrĩaga andũ maramenyekana. Akambia no egũthiĩ na mbere. Nĩ mandira kaĩ na mahinda ma gũteanga no ũmũthĩ Nyana ndari ajira na hĩndĩ ugaga thigeregere niĩ nĩ ngĩugĩte mbiroko nĩ ndĩ. Ndajira njĩta inani atĩ mwarĩ wa maitũ toka. Ndona ngari ciauma thutha ndoria ĩkaĩ gũkũ kwĩna kĩ. Roto nĩ abio na niĩ kwanza kũmĩthaka rĩu. Ndaigua ngenete mũno. Rĩu nĩ ndetĩkia ndũkĩhana toma. Na gwĩtĩkia ogo nĩguo kũrĩ rĩu nĩndetĩkia angĩkorwo my brother ndamenya gwatirĩ gĩthweri hatirĩ kando nĩ ũhoro wa ma nĩngũmĩthaka mũmake. Changamka cheza loto. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass na ihutĩtie Rami. Ploti ici nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa 179,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 na cio ingĩ ũrĩhe kahora gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Nĩ tũraheana discount kũrĩ arĩa maragũra cash o hamwe na chamas. Nĩ tũtwaraga andũ kuona ploti ici mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere Ruiru Taũni Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana tũhũrĩre thimũ kugerera 0700670220 warie na Shiko kana 0700667922 warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Oh yes, karibu gũkũ thoko ya Haolo kũrĩa ũingĩraga na kĩbaũ peke yake 20 bob peke yake na warĩkia kũingĩra thoko ĩno no wĩgũrĩre kĩrĩa ũkũgũra tondũ twĩna indo nyingĩ na thogora wa thĩ na wa mwanya. Na mũthenya wa ũmũthĩ twina successful bidder uria urainukana ti nduthi ya TVS hapana. Probox fuda ya wera brand new kare gani leke tumumenye mundu ne Joshua Ng'ang'a kuma Murang'a County Kandara Mungaria ande murehe na ni hamaritwa makwa ni Penina Waithira na nĩ tũkũrehetwo nĩ mũirĩtu witũ Esther wa Maitha na mbere kuya thina ya mwanya wa hũthĩrire nĩgetha wĩgwatĩre 6408 gari ĩno rĩ ũmĩbangĩire atĩa? Gari ĩno twĩta family tũmĩbangĩire biacara tũrute biacara indigiri ya wĩra. Na mbeca icio nicio ici 1 2 3 4 5 6 408. Haya mbeca nĩ njega rĩu ndĩrenda ũhũre kĩara haha rithiti. Rĩu rithiti wĩnayo nĩ weyo nacio cia visi ya Probox brand new. Hello. Probox nĩ yagwatĩra ene rĩu nĩ mainũka nayo. Neno Probox no ĩkorwo ĩrĩ yaku na tũrĩ na Suzuki Alto nĩkĩ wetereire. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya. Bid now. Oh yes! Bidi muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892 account number wekire bidi yaku ndukeyohe na jamu na you tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhĩ. How low can you go? Gũkũ nĩ gwa Kameme TV na no tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ tũthome ndũmĩrĩri igĩrĩ tũthiĩte na mbere. Patrick Berere ũranjĩra atĩ wĩ kũrĩa Mĩthigao nĩ kũ kũu?
Caroline Mureithi watching from where Kibebe thegio Mere Kamoria orajira we Atlanta Georgia asante sana ndo gutwirora ginya weja wa itoka Albert Sofia na wewe Saudi Arabia thegio orodomwe na Obedi Kamau kuma Shomo kuma Shomo thegio bono ndo gwitikira guthii na mbere ukinyandikagira kuria uri muthenya wa muthi mwirori wa Kameme TV huma muthenya wa kuririkana arwaru a murimo wa cukari thiini wa thi na Kenya yuma gatagati-ini ka mabururi maya hari guteithiriria arwaru a murimo wa cukari kugacirithia ugima wao wa mwiri na kuringana na ruhonge rwa kimabururi rwa ugima wa mwingi rwa WHO makiria ma gicunje kia 18 hari igana kia ikuo iria ciumanite na murimo wa homa ya COVID-19 uthuthuria wonanitie aria mari na murimo wa cukari thiini wa gitaro kia Afrika nio marahuruka na njira nene. Gathoni wa Ng'ang'a ni araneirie na mutaaramu wa murimo wa cukari ndagitari Daniel Boro niguo tukorwo tugitaukirwo wega uria arwaru a murimo uyu mangihota kwigita kugwatwo ni murimo wa COVID-19 na nigetha makorwo na ugima mwega wa mwiri. Umuthi ari tariki 14 mweri wa Kanyua Hungu niguo turirikanaga arwaru a murimo wa cukari kana diabetes na ni muthenya ukoragwo gikungwirwo thi ngima na kuma gututhuka kwa kinguki kia murimo wa COVID-19 arwaru aya ni mekoragwa ugwati-ini munene na kuhatiriria ugima wao wa mwiri. Muthenya wa umuthi tugukorwo tukinyitanira na ndagitari Daniel Buru ni gukorwo agitutariria ni atia akoragwo agika na hihi meta arigitani ni atia mekaga niguo gutigirira ati ni mathaitira miturire ya arwaru a murimo wa cukari. Ndagitari thengio muno ni gukorwo kinyitanira na ithuĩ muthenya uyu wa mwanya na muno makiria kuona kinguki gia COVID-19 ni giokire na gigicenjia maundu maingi thiini wa thi ukorwo gitwira ni atia wikaga na hihi ni ikinya ririku mukoragwo mugitacukia tarigitani gugitigirira ati arwaru aya muturire wao ni wakorwo ukigwo hari iguru niguo gubacirira muturire wao. Ni wega Gathoni ni kunyitogeni. Thank you very much. Jitagwo Ndagitari Daniel Boro kuma Lion Site First Eye Hospital Roresho na ngoragwo thiini wa kliniki kana ruhonge rwa diabetes na guo Lions twitaga Lions Diabetes Care Center na concept itu ni comprehensive care ni kuga turoraga maundu mothe maria makonainie na murimo wa cukari. Gathoni kuma COVID-19 riria kinguki kia COVID-19 riria kire ta mweri wa 3 wa mbere gukigia na horo wa kumakania ni undu wa ndeto iria ya tukinyagira na iria twaheaga arwaru aitu ati murimo wa cukari no ukorwo ugituma andu aria mena murimo wa cukari makorwo me at high risk kana makorwo muno no manyitwo ni murimo wa COVID-19 na nima niguo the yothe ni tuthiete na mbere na kuona andu mena murimo wa cukari makihuana ta marahinyiririo ni murimo wa COVID-19 no riu ni tucokete thutha wa gukorwo na COVID-19 thiini wa bururi wa Kenya gwa kahinda ka mieri iganona ni tucokete tukamenya ta madagitari ati kunyitwo ni COVID-19 tiguo undu uria munene ungituhutia ta madagitari as far as kana haria murimo wa cukari ukonainie ni ati thina uria munene ni uria wanyitwo ni murimo wa COVID-19 akorwo ena comorbidity kana murimo ungi ta murimo wa cukari kana murimo wa higo kwa kuruta wira kana murimo wa ngoro kana murimo wa thakame gutengera kana murimo wa asthma undu ucio ungi naguo no utume COVID-19 imuhinyiririe muno makiria gukira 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 imuhinyiririe Muriro wa Kameme TV tugacoga muhera ni undu wa mbica icio ni mitambo muriro wa Kameme TV na tugikwire ati ni riboti njega egimaine na murimo wa cukari na uria ukoretwo kaingi aria maranyitikana na murimo uyu magagikorwo makiri na thina thiini wa murimo wa COVID-19 magakorwo nio marahotererio na njira nene na kwoguo nguririkania ati murimo uyu wa COVID-19 wikuo withambe moko sanitize ekira mask tiga gucokera mask tiga gwikira mask wona muforithi tiga gwikira mask yo ukingira ngari eka maundu macio mothe ni undu wa gutigirira utheru no tiga guthie andu hakiri na andu aige
Rwa Kameme TV ripoti eo toro ne guikorwo ikirumbuyanio nayo no tutanamba gukimimurika twambe tumurike ripoti ige na ni ati mihango ya waki wa thibitari ya Ruiro ya keherine ya arwaru a murimo wa COVID-19 runi yambiriirie thibitari-ini wa Ruiro level 4 kuria kaunti-ini ya Kiambu na kuria waki uyu utanyitwo ni kurikirira rungu rwa ciumia ithatu ciukite. Akiaria hingo ya kunyabara uria mihango eno irathie na mbere ya waki, gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro ningi ni ugite ati thibitari uyu ni ugukorwo na marire 150 na makugitira arwaru a murimo wa COVID-19 na matanyite kuhuthira kigina kia makiria ma shiringi milioni 65 hari waki uyu wothe. Tuhingure thibitari na mweri 20 December andu makiria Christmas makorwo mena thibitari njeru na koguo ni twambiriirie ona kwambiriria kugura indo itanda monitors x-ray maundu mau mothe na ici ni mbeca iria twaheirwo iria ciari cia covid the covid grant iria twaheirwo. Ino ni project ya gutura technology ino uria ikite ni kurikia irikagia na ihenya o tere muronire kuria. Ino ni project ya gutura na nira tuthomithia maundu maingi. Covid ndingiratwikiririe tondu na tutirari na kahinda, koguo ino ni thibitari ya gutura waka iria tukorwo tukimenya uria tukuona mbeca cia gugiaka. Ni tuthiete na mbere na kuongerera ruti ya wira. Mbere ni twahaire 197 tugicoka tukiongerera 100 o riu ni turathire na mbere na turongerera 120 ni undu twina thibitari nyingi njeru. Foti ya kuma kiuria kaunti-ini ya Kiambu, mwari wa Kameme TV jitekiria nyambe huruke ororegi hanini no ndukariganirwo tutire turarikania nawe tondu turi ona mohoro maingi thiini wa kiondo gitu na ningi uririkana nginyagia mathako-ini ngukwira horo wigi muthenya wa rucio Harambee Stars na timu ya bururi wa Comoros. Twambe tuikiria no ni ngatho ni undu wa we uranyandikira uririkane uranyandikira kuria gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gichimu Joseph na ningi no utwandikire kuria gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 na kuria gwa 21182 eni nigetha tukorwo tukiaraniria thaa icio guo tekeria nyambe jikirie oro hanini na cokereria ihinda ritari kunene. Asante sana. Kama ni Ijumaa nyingine na bila shaka tunakuja kutatua angalau changamoto kidogo. Tuko maeneo ya Thika, maeneo ya Kiadutu, watu wa kutoka maeneo ya Kiadutu slums ambao tunataka kuwasaidia kidogo. Tuko na chakula ambacho tunapatiana siku ya leo, angalau tuone kwamba tuko pamoja na kila kitu kiko sambamba sankule. Kabla uingie tunafuata maagizo ya serikali kuhakikisha kwamba tunajikinga dhidi ya virusi vya corona. Unafika pale, una sanitize vizuri, umecheck in kisanitize, alafu kutoka pale pole unasonga mbele, alafu unafika pale unapata huyu jamaa ako na kijikaratasi. After social distancing hapa nje na verify tukiwapanga hapa ndani ndio kuwe na utaratibu ufao. Zaidi ya watu 250 leo watapata usaidizi kwa hisani ya Tatua Tatu. Nakumbuka kwamba hii ni mara ya pili, yani edition 2, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa kule maeneo ya Kariobangi South, tukatoka kule, leo tuko hapa maeneo ya Thika. Majukumu yangu ni kuhakikisha wale wote wanaingia hapa ni wale ambao walikuwa wanafaa kupewa msaada ya leo. Ninashukuru sana na niko na furaha kubwa kwa sababu ya vile mmeweza kututembelea na kuweza kutupatia chakula. Kuna wengi ambao hawakuweza kutukumbuka, lakini nyinyi mmetufanya tuwe watu wa maana kwenu na kutuweka katika mawazo yenu. Twashukuru na tunasema mbarikiwe sana. Yote ni kwa hisani ya Tatua Tatu. Rais kama vile 1 2 3
usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara, everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550*4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Changamka leo, changamka cheza loto. Leo ni leo, changamka cheza loto. Ile bet yangu ya kawaida nimeplace bet. Nimefanya shughuli za mchana hustle hapa na pale. Kafika usiku nikaenda nikalala. Kufikia saa 4 ikaelekea saa 4 ikaelekea saa 5 nikapigiwa simu. Niambia mtu kutoka loto, mimi ndio mshindi wa jackpot 1 million. Sikuamini kwanza, nilisema what? Am I dreaming? Mimi nataka kuambia wase wote wa mtaa, especially youth man, wacheze loto, wasikuwe na shaka na ngori, kwa sababu loto ni kitu kweli, is a true. Na the more unacheza, the more una increase ticket zako za kushinda. Changamuka na ucheze loto. Changamka cheza loto.